Kũringana na Eliud Ngũnjiri, gĩthomo kĩa ũrĩmi nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩrwo mũno makĩria thĩinĩ wa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo kuona arutwo aingĩ makoretwo na ũũgĩ tu wa mabuku ũrĩa ũtacokaga kũmaguna thutha-inĩ. It produces people who pass exams with nothing in the head. They only come back with papers. Papers they cannot put into use. Ngũnjiri nĩ orĩtie thirikari kũiga keheri kĩgĩna gĩa gũkũria ũrĩmi kuona bũrũri nĩ ũhũthĩraga mbeca nyingĩ kũgũra irio na nja wa bũrũri na ũrĩ na ũhoti wa gũkũria irio icio. Unemployment is a time bomb for this country, and unless we do something about it, we will regret. Ngũnjiri ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Resources Oriented Development Initiative nĩ atarĩirie ũrĩa anyitanĩire na njĩra cia gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa amwe magunĩkĩte na kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Ile faida nilipata ndani imenibidi imenifanya nikabadilisha area. I opened up an organization called Labamba Community Services. I opened up that organization to skill the Ugandans because of unemployment and the crime rate. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩnyitanĩire na mathukuru 40 kuma kaunti 14 kũgerera mũtaratara ũretwo Rodi Employable Skills nĩguo kũhotithia arutwo gũthoma maingĩ megiĩ ũrĩmi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Njũgũna.